tafarira tiege ni Kenyo na Kenyo na kiumia giki turaraniria na James Gishero uria rutaga wira wa kwendia mithemba itiganite ya mboga, matunda hamwe na indo ingi cia thoko mwena wa Molo. Farafaraini ya Keep Left guthie Olangoroini ni kuo turacemania na James Gishero haria arokaga o muthenya gwetha king'otore. Nyendagia aina yothe ya matunda, kabici, waru, marigo, kila kindu kihuthikaga mucii. Muthenya wakwa wambagia thinacara, njukaga haha thinacara nigetha nganjia gwibanga kuria nguruta indo ingi na guka kwanjia gubanga haha wira. Indo ici imwe ngiraga Nairobi, ingi ngagira na guko Nairobi ngiraga indo ta apples, na guko Githii ngagira indo ta marigo maya ma kuruga, marigo maya ma kwiruhia, meloni nacio ciumaga Uganda, waru nacio ti guku migunda-ini na kabici. Wagi wa mawira maria James eriragiria kuruta ni umwe wa maundu maria matumire James Gishero ecuranie njira ingi cia gwetha miaramano na wira uyu niguo wari riciria riake ria mbere. Ni undu wa wagi wa mawira ri ngiora no huthire hakiri ciakwa na hingure kawira kariheaga irio. Okay, kiria giatumire nyanjie ndicirie ko biashara ino ni undu wa mbere ndonire mwena wa Keep Left gutire grocery ikoragwo na indo ciothe, ngiona njoe kamweke kau ga kwikira indo ciothe nduka imwe tondu andu aingi mendaga one stop shop, magoka makona kila kindu na magakenera na makagura. Tugiteretanga na James Gishero aratutariria ati wira uyu aurutite kwa ihinda ria miaka 6 na niguo umuteithagia kuhingia mabataro make ma kibeca. Okay, wira uyu biro ciakwa niguo rihaga tondu ona ihinda ria ndajirie 2019 na ukuona ndirio haha uguo ni kuonania wira uyu ni mwega. Biro ciakwa ciothe cia nyumba, mai, thitima, ciothe no njuge ni wira uyu rihaga. No ta mawira maria mangi ni kuri mathina maria Gishero atunganaga namo ari mathero-ini. Mathina reke njuge ni maingi tondu indo ici kaingi cikoragwo seasonal. He hindi ukuona indo fulani ningi cigathi cikaga maundu ta macio. Undu ungi ni ukuona customer agoka agakorwo make trust nawe, agacoka ni aragura agacoka akajia gukua, agithama no athame nginya na ngiri na ndukamenya. Gishero ni mwitikia wati gutiri wira na kawira fata ni mutu na Kenyo cianagira nda. Nima Kenyo na Kenyo cianagira nda. Wanjiru Meta wa Al Hakim, Inooro TV.